Thiye muonane umurihe. Sawa sawa. Yule alikuwa amerequest mtu wa chuma akuje ashachomelea bendera. Thiye umuikie ke? Do. Kido. In the meantime, continue praise him. Over to you. One more time. Tioro agekeno kinene mundu horetwo macegera akerwo withiere na thayu thire waku nĩ mũrĩhe mũndũ ũratĩrĩirwo kũnyongwo nĩũndũ thire kũingĩha akambata na rũgũrũ na agaikũrũka iherero irathĩro na ithũĩro atari mundu kĩmũria kĩũria. Ithe ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ũhoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ ũratwĩrĩirwo kũnyongwo nĩũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ kĩmũria kĩũria. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre wĩtũrĩre harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ tinyuĩ atatũ, githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko ũkwĩre harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ tinyuĩ atatũ mũrutire wĩra ũyũ. Githĩ ti wendo waku Ngai wakwa wandutĩire mũrũguo tondũ nake aiyũirwo nĩ wendo ndaigana gũgũkararia. Roho waku agĩtuĩka mũira wa ma wamũriũkia kũrĩa kũu watho ũrĩa wathitangaga ũkĩwamba mũtĩ igũrũ ndĩtũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ gĩtũria kĩ. Githĩ tiwe Mwathani watũmire werutire harĩa handĩkĩtwo nawe ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ tinyuĩ atatũ. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko ũkwĩre harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, tinyuĩ atatũ. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega no tugi-inĩ nĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugi-inĩ nĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we.
gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ wewe hitho, gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ wewe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, nawe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa, nawe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Horo wa mũrata wakorire ngĩgiĩkana kamũrigo akĩnjĩra nĩkũndeithia, arata marĩ thĩna mũnene naguo mũrigo warĩ mũritũ, ona ningĩ nĩkũirĩte na iratũ itinganaga, thikĩrĩria inde mũhe ũhoro wa mũrata wakorire ngĩgiĩkana kamũrigo akĩnjĩra nĩkũndeithia, naguo mũrigo warĩ mũritũ, ona ningĩ nĩkũirĩte na iratũ itiatiganaga, ũigue we kamũrigo nĩkamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wakorire ndĩmũgwĩre ndĩmũrigo akĩnjaũra, ũigue we kamũrigo nĩkamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wakorire ndĩmũgwĩre ndĩmũrigo akĩnjaũra, nĩguo kĩondo kĩu kamehia kĩavokeretwo wĩiru na njukũ, gwĩtĩo na ũmang'ara nginya kĩondo gĩgatumũka, ibi rĩrĩa ndakaire Jesũ mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ akĩnjĩra mwana wakwa akamũcuka nĩ kamũrigo nĩkamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wakorire ndĩmũgwĩre ndĩmũrigo akĩnjaũra, ũigue kamũrigo nĩkamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wakorire ndĩmũgwĩre ndĩmũrigo akĩnjaũra, ũigue kamũrigo nĩkamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wakorire ndĩmũgwĩre ndĩmũrigo akĩnjaũra,
iwe murigo nikamehia Oshomora tanake ni Jesu Akorire ni mumwire Ni murigo akitaura Negari ya matuini ahano genethiteri joke jikewo komuhuko dore kanane tepipi oriano negari ya matuini ahano genethiteri joke jikewo komuhuko dore kanane tepipi tondu ndeigwe koreriothe Nike akora ndekerogama na mutharabaini ni hanene haraingi heo fea ya iguru hihi ndiorete fea ya matine tigiti wa guthi iguru onago mutharabaini uheanagwo ni Jesu ndabararwa na mituki hari Jesu thakame yo ni matara Yo me yana thakame Murateo ni ofia Hihi ni oreta fea Ya matine tigiti wa guthi iguru Wanagwa mutharabaini uheanagwo ni Jesu narua na mituki hari Jesu thakame yo ni matara Yo me yana thakame Murateo ni ofia Murateo ni ofia Hihi oreta fea ya matine tigiti wa guthi iguru Onagwo mutharabaini uheanagwo ni Jesu narua na mitoke hari Jesu thakame yo ni matara Yo me yana thakame Murateo ni ofia mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika kamwe, ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kuhitaji sana, jiwe langu la pembeni na kutamani sana. Oh, Ebeneza
Ebeneza. Oh, oh. Ebeneza. Ebeneza. Oh, oh. Ebeneza. Ebeneza. Oh, Ebeneza. Ebeneza. Oh, oh. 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 Ebeneza. Jiwe langu. Ebeneza jiwe langu. Adomaode. Odikenyenyeka ukiengai ukivambia maitho ndandi Rĩu nĩ hĩndĩ twambia igongo na imutigwa rĩu kirena nĩgacenjia. Yes, nataka tuimbe praises tatu alafu nikaweze kumwalika mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo rĩu haha nĩ twambe tugoce tondu ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka kũ gũkũ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Mr. Julius and the praise team tafadhali. Asante. Tumpigie MC makofi mazuri. Karibu niseme DJ Asli. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tugeithanie yuguo. Mwathani Ngai aheo goci. Amen. Are we happy to be here today? Are we happy for this great a woman and a man of God? Dakora riu ni utwigite ginya man of God. You are becoming. Na ni watu ereirwo gwitu. So situwapigie makofi mazuri, wako smart na wako sawa. We are here for them and indeed this is what the Lord can do. Oh niguo Ngai angihota gwika. Oh niguo ekaga andu ake nigetha we mwene egocithie. Maundu-ini mothe ritwa ria Mwathani rigocagwo. Githe tiguo? Tutikihurire Ngai witu ruhi rwega. Hallelujah. Na riu ithuĩ ta kamũtĩ-inĩ twĩna mũhũri witũ wa keyboard wa kamũtĩ-inĩ etagwo Pius O. Ucio no wa gukombora twakombora umuthi. Witũ nĩ kũrĩa ararĩa. Nĩ sawa, nĩ sawa, nĩ sawa, nĩ sawa. Nĩtũkwenda tũgoce Ngai. Tũkenere Mwathani nĩ mũthenya wa ũmĩrĩ. Tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Githe tiguo? Githe Ngai witũ ti mwega? Ndĩrarigwo nĩgetha Pius akorwo njĩra kana nĩ arĩkia. Weka makofi yako namna hiyo tena. Weka makofi kila mtu tena. Ina hutia le atari kai wakwa.
yakwa na marududu ndirega nyone wega baba